Ukuite ogwega Kenya ni mwaroreri. Ay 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 ay. Ay, ay, ay. Very good. Tuko sawa. Hati goroyo. Wala goroyo. Nere baru. How are you? No, de mrefu kamera. Mimi ni mrefu kuliko kamera yangu. Kameramani ni mkubwa kushinda. Okay. Wako hanini nigetha. Ndio kana nigetha ndarehire muno. How are you doing? Niko salama sana. Good to see you. Good to see you too. Na demudu mukendu muno makeria. Anyway, I should be the one. How are you? Diragutigire, it's like you are happy, you are bamboozled. Oh, yes, you are like, they wanted to kill me. They want songa na hapo. Yes, it's like keudo like that. Yes. Mimi niko sawa kabisa. And a lot of birthday wishes, a lot of birthday gifts. I really appreciate. Mundu wothe utumite birthday gift, mundu wothe utumite birthday wish from every corner. Kuma Italy, gothie Sweden, salama sana, gothie Israel, gothie kuria Denmark, gothie kuria mwena wa South Africa, gothie kuria Iran, ginya Kenya, handu hothe ndiramukiria birthday wishes, and I truly appreciate irathimo na iria jatheririo ni andu aya o hamwe na iheo iria hetwo nginya ni Nungari, Madam Phyllis, akina Reverend Kefas, akina Paris na hao watu wengine wote yote kumugweta inyuothe, but we really appreciate akina Regina na aria angi. Yes. Na ndino horo munene muno muthenya wa umuthi. Yes. Turenda kwanirira haha, but before twanirire ri tareke tugie na kindu gitagwo recap ya kiumia kiu tumenye ore kiumia kiu kirahanaga. Kuma kuri mwandiki witũ wa mohoro kuma mwena wa Malindi atwire maria mahandikite kiumia he mohoro mari ha maria mahandikite kiumia kiu ni George Waweru maria mahandikite Dunia wiki hii, of course, yes. Kenya wiki hii, Malindi wiki hii, Pecheta wiki hii. Very good. Wiki hii imekuwa ya baraka. Tumeuona mkono wa Bwana. Yes, sio kujizatiti, sio nguvu zetu. Oh yes. Ni uwezo wa mkono wake Bwana. Nituonete. Ketuge ni aturoereire na agatuonekanira. Yes. Twari haha. Tukiajia kwaria. Tukirando mahiuke na mituke tondu eka itigaritio 30. Neguo. And indeed aigithia kuma miena itiganite. Ni maiguire. Aria matai bururi wa Kenya, let us be precise. Ni maiguire ndeto ici na makihiuka na mituke. Oh yes. Na aria mahiukire na mituke, mahiuka na mituke maigithia ona ni metire aratao makimera uhoro mwega. Na aratao makioya nyinge gukira acio mamatumire. Na aratao ri nao makiuga uhoro mwega toyo ri ngiriga niona ndaigirira igiri. Oh yes. Koguo turenda gucokeria ngatho Fidelis, turenda gucokeria ngatho Joyce, turenda gucokeria ngatho na njira nene muno Regina Davids. Exactly. Na also turenda gucokeria ngatho Madam Nancy tondu ni akoretwo agiturumirira na he uri ebangite. Yes. Ona mundu gwitwo Mr. Joshua and Madam Jane. Yes. All the way kuma Korea, United States of America. Maugire makwa state iriku? Maugire Massachusetts. No. Not Massachusetts. It was not Seattle. These are a very known place, a very common place. Pennsylvania. No. Pennsylvania ni ule wina ikafote. A very common place called not Seattle. Joshua, please. And actually not Washington. Texas. Texas. I think so.
Yeah, I think ni Texas. Ni Yes. Texas. Must be Texas. Within ni ndakenire. Yes. Tondu Joshua na Madam Jane na watoto wao. Yes. Walikuja maugire wa maithori. Wa ruthiomi kaba kuona kirio rende. Na ka video ndekeirie andu aya makenete muno me mugunda makuite mikohoro. Yes. Ya bebe. Na actually ni wega tuge. Mundu ugwitwo Fidelis na Joshua na Jane. Metungo ni wera atumire makaingira kundu guku. Ona Nancy re, ona Madam Nancy on bebe akiuga. Kitale kwetu apana siachu nyuma. Bas. Reke juge atire. Na riu twakianirira ri no me twakiri 13. Of course. Those people came on board. Na ni makigireire 1 2 2 2 2 and so on and so forth. Yes. Riu eka itigarite 8. By the way, tutigetia 8 acres only. Just 8 acres. My goodness. Pesa kidogo 500,000 Kenya shillings. Okay, gwatira eke mwe. Gakuhe mieri 3 urihe. Ukwamba ujigirire deposit ya shilingi 100 ya 50. Then kana urihe na installment 600. Yes. Ujigirire deposit ya shilingi 150. Icio ingi urihe na mieri 5. Na igukoro tailor-made. Tailor-made ni kuga ati ndingie gwikirira mukana wa shilingi 200 kana 150 oro mweri. Nie ngukuhe package area urona ni uri hota kurira. Na kungikinya mieri 5 ni yathira ri na ndurikitie kuri hari no uhurire thimu twaranirie unjire he nyongerera mweri ungi umwe kana kiumie kingi kimwe amukwaria ri ni kwendana ti gutua cira na namba iyo nginginyira nayo ni kugerera 0725 342987 oro rigi 0725 342987 Eyo wahora kana wandika ndumiriri kugerera WhatsApp egukinyira Madam Phyllis uria ni CEO wa company ino ya Pecheta Properties. Oh yes. Na kana uhure thimu 0116 002211 oro rigi 0116002211 ukwaria na nie no ngari na ukunginyira na namba yo wabici-ini iyo niyo turiaranagiria nawe maundu megie wabici maundu megie document na by the way mbeca icio ndirakwira ciringi 500 kana 600 tu tamaka wadiha. Imagine kuna phone call utapokea ati unyongere ciringi 50 ati igana ati 120 ati ndirenda gukwamura haria taitũ ihatite gutire handu taitũ irahata icio mbeca ri nie ngwihangia nacio ngurutire taitũ na yauma ri gutumira na DHL angikorwo niguo kwenda kana udumire mundu uria wihokete ndimunengere na hure mbica na ngutumire kuonania ndamunengera nene ekira kirore kana unjire jigira ningoka kuyoya na to uguo tu no waranirie na barothi umwire title iri urenda kana ake iri urenda kugerera namba 0798 008 008 0798 008 008. By the way turaigire Malindi ni kundu kwega ni kundu gucerangagwo muno ni andu ta riu tukoretwo na ihinda irito muno no menya kaba kwaria masitu wambie ukweli mere thaisi kuyuritwo kuyurwo kwina ageni kwina kikosi na the other ni oi kwina ageni Malindi na ageni ri and I don't know why not Lamu why not Mombasa but Malindi geswi meguko nginya twakora traffic bara tutameriga Malindi maigoirio na aria mokite guku ri ndugeciria ati ni tumithungu tuingi tumithungu ti tuingi aya waimite Kiambu Kirinyaga Runda Karen Eldoret and so on and so forth nio mokite guku na mokite guku kindu kiretwo summertime woguo we uraharuruka ati ukewetherere nyumba ya gukoma wahota gukoma chini ya muna ngwire thaici ni guthaithana turathaithana na ndiririe andu akotha ici ni guthaithana turathaithana tuone gwa gukoma ri what if tuguongerera mikawa mingaingi guku eci ithe ti mweke wa wonjoria ciana ici ciena ngari na ti ngari cia kawaida ta ici turoka nacio haha ni ngari mithemba ya Audi Porsche Cayenne Range Rover cihoire Malindi in fact ongithiuruka uguo ni rona kimudi kia Malindi ni gicenjetie kina atari mararigithia moimete ku na reke ngwire atari matirathimika weno minene wega ndimwire marathimika weno ithwe tukomaga tuoka guko wira
koguo ingihota kuongerereka na njira nene mundu ura invest tha ici Malindi ni ongerere mikawa yo na njira nene mikawa yo ndiri hagwo goro ri hagwo ringi 3,000 4,000 2,500 ciana icio tondu itirenda guikara mikawa ri ya goro ri ciukite guthiururuka guthie kuria iria-ini ri then they have enough time gukorwo makihota kumenya heka mukawa ke handu gaku na tumeri atiriri project ino turendia guku Malindi ri etagwo Abishai City Gardens Malindi ni project njega muno by the kuma haria airport ya Malindi ukaginya haha guo mugunda-ini ukuhuthira ndaika kuma 37 nginya 40 ona no uthie na 50 kuringana na uria kwenda speed yaku ni weroiga speed yaku tutinatengera na by the ti kumbuka ino ti speed ya kumbuka ugage mlimatu-ini muthe utuka kahora ni uria sama taidira tutwarithia arafu ngai ni mwega nginya haria turugamagia riu mwitu twerwo hetukai mari oho no twerwo hetukai riu ndagika icio 37 kana 40 uguka uhituke ruwi rwa Sabaki wahituka ruwi rwa Sabaki guoko gwaku kwa motho he bara ya hukite hau ahukania nayo ndagika 25 wahuke njira ya hukite hau ya kurora na Shomela kuma hau bara ni iraramirio kiumia kitwiriga guku koguo ngorori ni ikuhituka na 3 hau na kuma hau nginya ha mugunda uriri ni ndaika 5 atiriri no ngari twakinya haha twa parking ngari ri na nona ngari ithu ĩ mugunda thiini ĩ mugunda hena atumia magera haha na ndaigua wa mahunganga kidogo ukienda kumenya melon ihandagwo mweri uriku tondu gukoretwo gukiura melon ndiendete mbura nyingi koguo ndaigua wataririo wega mweri uria ungihandira melon na ndikuririkanaga na haha marereni ri ni njirega kwendia mugunda na twakorie jirani ahandite melon icio nyingi muno riu riria mwagweta marereni ndaigua gweta mena marereni hakiri cia hiuha gwiciria atiriri ndanakorwo hau na ngona melon mugunda nyingi imerete wega muno na nginya ngacihura mbica I think I even have a video ya njoete uria ciakurite tariu ri one of the investors mugunda uyu niwe turaragia nake iyo aranjira atiriri mbembe yo yauma ndiratuma gitinga ndirabangana nawe ndume gitinga he kindu ndirenda kuigirira hau aranjira ndirenda kuigirira melon ni ndiramwira well and good ni nguthie nguthie matura-ini mau na njaragie na aria ene kuo manjire ni ihinda ririku riega ria kuigirira mumera ucio tondu tutingienda kuhia na ndi muira riria wamona magikira ni ndaria nao no aria nao aria mande ndugeke ati nie ndi muira hau niho ndaigwira ndeto icio cia melon na nicio cia tumandirikane na ha rugongo hau ndone handitwo melon na ndaigua tiga melon ni wamoria nginya niki kingi ungihanda guku na ndaigua nginya mauga nginya mboco ni ukuhanda guku no hande njahi na ngwase magweta maugo kindu takihanda ri ni nduma no menya nduma nayo ni njite yendaga handu igutinde githambira na mai ni endete handu hena mai anjira ni nguigirira njahi ni nguigirira mboco ya nyayo kawa irimo na ni nguigirira yellow beans iria itagwo soya niguo manjira ona in fact no menya uria manjira ona thaici marwa mugunda ri matirona rita riri mbembe ndineka wega haya niguo anjira anjira rita riri tutinona mbembe basi tutikihoyana guko ni thako tukona ri tondu riri ko ni maho tutinona rita riri tutinona mbembe mbembe uria ciuma guku ko ni ciaumia ri ai ingegwe story nyingine koguo ngagecurania angikorwo ihana na niguo turake na ithui wa ithui turona tari kiria bado we aje soka njira atiriri ungihanda melon ndungiaga thoko ajira rori ikagwa haria ikuwe melon rori nicio ciigiragira melon mugunda ihana kuria Nyandarua kwa mutungatiri uria wonaga ciuka kubuko itari irakoma niwona kuria waru buka gwe mugunda ni handaga waru Nyandarua uhuragwo ni broker mundu wa ngai ndi gwaku mugunda ndero waru no akue na ndona nginya ya estimate ndona utigitie kindu wiki 3 ni ndaobuka gutigoke broker ngi melon ni bukagirwo mugunda by the way riu nie na nie ri ndirarugamira riu mwena uyu wa melon na tukaiga atiriri haria mugunda uyu ri uyu wa Abishai City Gardens ni ndagika 5 tu ukinye Marafa Health Kitchen kuma haha uguthi haha rugongo tauni itagwo Jais kuma hau ukinye Marafa Health Kitchen Marafa Health Kitchen ni kuhano uyu retio
mundu gwitwo Nungari na nä wageithio må no nä wa Moyo Rainback nä ndageithä Teresia gå thera nä ekå geithia Madam Phyllis nä ekå geithia Regina David nä ekå geithia atä Madam Phyllis yes by the way ararä oke atherũkie mä tungo nä agoka rå cio nä ararä department ya mä tungo nä agoka rå cio nä department nä ya mä tungo rå cio nä tå rora tå timenyerete koguo rå cio rä nä tå goka nake nä getha one harä a tå therå kagä ria mä tungo na kå ngä hotekeka twä raivu akorwo nä o aracokereria harä nä getha yahä agatå rehera na mä tungo nä kenetie andå by the way na reke ndä mwä re twä ka maå ndå maya nä rä rä nä kuona ta må taranyita rä rä nä kuona ta må takä na å guårio wa kå rä a tå rä tondå reke ndä mwä re andå a Ngai andå arä a mahotete gå ka Malindi they can tell you harä a tå rendia it is not worth the amount tå rendia yes and even you can also ask investors nä megå kwä ra harä a andå acio marendia matibatiä kwendia ĩka mbei ĩyo marendia in fact ta investor arĩa angĩ tũtirĩ akenu tondũ andũ acio nĩ maratũhũra kĩwĩra na iyo marendia nĩ maratũma tũrie ciũria nyingĩ mũno by the way ithuĩ nĩ tũroria atĩrĩrĩ mwĩna ma mũgũnda ũyũ wanyu nĩ wa marũgendo-inĩ yes nĩ ũraririkana madam ũrĩa wa kũrĩa Fago tũrĩtio mũno akwĩrire 100 by 100 nĩ wendeirio ngiri magana matano andũ aya matũcanjaga haha bũnda-inĩ rĩ twĩrĩga kũrio nĩ matũragia twathiĩ kũ twathiĩ mũgũnda weka atĩa kwendia mũrendia kũ kĩmera nĩ ha tũkĩmera mbei makĩmaka makĩrigwo kũheana mũraheana andũ aya rĩu koguo no wega ningĩ mũgakĩgĩa na rĩrĩ kaũguũrio kau ĩ tondũ nĩ ũru mũno ĩno nĩ kuona ũthaka the beauty gwĩcirianga nĩkĩo summertide kengwĩre kaĩ tũthire Masai Mara maũndũ marĩa megũkũ rĩ beautiful nĩ ciahĩtũka ngoe nyingĩ ingĩ harĩ go atĩrĩrĩ reke tuge atĩrĩrĩ apart from Marafa Hell's Kitchen kwĩna kũndũ kũngĩ ũngĩcera haha mũgũnda-inĩ witũ mũico ũrĩa nĩkuo iria rĩrĩ koguo ũngĩtũrĩkĩria mũgũnda ũkĩre itũra rĩu rĩngĩ nĩ wakinya hũgũrũrũ-inĩ cia iria na nĩwe harĩa Sabaki ĩrĩ ithe nduonaga itĩrĩire harĩa mbere na nĩwe ũngiuma hau kuma hau tũingĩragĩra ũkwambata ona ndũrĩ na ndagĩka ithano taumĩrĩire Maburui by the way bambataga karĩma waikũrũkĩrĩra Maburui hau bas Maburui hau Madam Phyllis matiakiumire gũkũ makĩrora kuona Mr Joshua na Madam Jane mathire nginya San Marco we ndwaiguire kaboiboy nĩ gatwĩraga we are going no kairĩtu nĩ kanjĩraga atĩrĩrĩ no I want to go to this helping this helping kamera not thing no he ũndũ ũmwe wangenĩ na ciana icio kana kau nĩ kainaga mũno hao watoto they are gifted in terms of kuina kũkũrana maũndũ they are very bright kairĩtu kau kainire nĩ ũraikana rwĩmbo rũrĩa kainire nginya tũkĩrorana na thutha ithuerĩ kana kau anga nĩ tũngĩakaheire kanya ka rwĩmbo kaine no rĩu makĩgĩra taitũ rĩ kana kau ngwĩciria nĩko gaka launch tũgaka rekondi rĩu rĩ Madam Phyllis acokereria mũtungo nĩ tũkamũrĩha okay you will pay me no rĩu andũ a Ngai rĩ nĩ tũkwenda tondũ nĩ ndĩrenda Nũngari umere tũtigĩtie ĩka cigana tũraragia ũhoro wa ĩka 37 ndĩrenda rĩu thaa ici ũmere mohoro marĩa tũkugĩte ma kũmakania nĩ atĩ tuoka last week twatigĩtie ĩka 13 I think 13 or 14 in fact they were almost 15 tondũ nĩ ũraririkana he mũratũria witũ waigithĩtie ĩka 3 oh yes ndĩreciria gũgĩtuĩka nĩ agĩa na gathĩna ka ũgima wa mwĩrĩ koguo by last week twatigĩtie ĩka 14 na twabatiĩ gũkorwo tũtigĩtie 11 tigana ĩka icio 3 no nake Ngai no tũrendirie ĩka 6 hamwe 6 Joyce aroka arakuwa 2 we are grateful Fidelis arakuwa 2 Fidelis thank you Joshua and Madam Jane marakuwa 2 turatigia ĩka 8 Regina David tondũ ũmenye kwenja Regina David nĩ mũrehi in fact abatie kũrũ Regina David 3 by the way no batie tondũ mũrata ũcio wake nĩ we amũkuĩte no mũrehi wa Joyce
na ndirenda umenye atiriri tiga ni eka iria ithatu ciratuhingica kidogo iria ciigithitwe itathire ri tondu uria waigithirie ri ngeiga 2 acres kana akoretwo atekũigua wega so meaning tongerario horo wa eka 5 gucoka na thi na ututigetie eka cigana 8 eka 8 peke yake tareke inde mwire nuona eka icio 8 tamakana ucio ni andu eri yes moe eka 8 toria Martha na Karo na Faith mekete hii mambo iko fine na by the way hatuwakimbizi urajikirira deposit ya shilingi 150 wajikirira ya sawa safi ugacoka wanjikirira deposit ya shilingi 150 ngakunegera mieri 3 ukandiha shilingi 500 na warikia gutire thimu ukamukira ati Parothi akwire nungaria njira Madam Phyllis auga undumire shilingi 50 ati akuna icio mbeca ni ciganite gutwarithia na mbere mitaratara ya title nie ndihangia ngurutire title thiini wa ihinda riria twaiguithanirie toguo tu ungiremererwo ni kundiha cash na mieri iyo 3 hena mweke ongi wa kuigwatira mugunda uyu na mweke uyu ni ukundiha shilingi 600 ukamba ukanjikiria shilingi 150 iyo ariyo deposit mieri 5 ngakuhe mieri 5 undihe mbeca icio ingi cia very good yes na riri no wega tumere atiriri to nginya wetere mieri 5 wethire ono ngire hanena no sawa ono ngigwo kuireha cash rikia weherere ngoi maundu na he rikia we tundu maundu ni maingi kuna wacha nikwambie kuna marafiki wangapi wawili mmoja anaitwa Alex mwingine anaitwa Elizabeth when they came on board mata ageta kuriha na installment no reke ngoire ihinda o riothe undu no wikike Alex arihire in less than 2 weeks na tigwatanyite niwe niki ni grace ya kundu guku o riria twetire kundu guku Abishai kuma hindi iyo ituri gicenjia tondu ni hari hinya wa ritwa na by the way mundu wothe wigithitie kundu guku Abishai de kumenya uria ekurikia kuriha ariugaga ni ta makadia menyithio uria ndarikirie kuriha kwiko ni uria kwambiriria ambiriria tondu kumenya uria ukurikia kuriha tukwenda muthie na grace ya Alex ati ari hena installment no arihire na 2 weeks akirikia onake ndangihota gutariria uria gwathire na kuma hindi yo mundu gwitwo Alex umenye ni ngwiraga Eva Alex ri akoretwo murumiriri wakwa akahinda kanene no Alex ndaragia Alex akoragwo ehithite akoragwo chini ya maji umuthi uyu nginya message ndiagaga inbox ya Alex na turia ko state iriko tondu munata waku Joshua na mundu gwitwo Jane ri makoragwo Corpus Christi Texas ni Madam Zuri Corpus Christi Texas no ndikuriganirwo ni gurikana Texas si ni na ni ngikwamite kuria Pennsylvania no ni ndo amuthuri murata witu ni na ni njui ari oguku by the way ni tukumwetha tukorwo ni akuitwo ni Samataidi no kurigana ni urona macio ri ucio athondekaga betri no ni athondekaga betri ni akuonirie ni athondekaga betri cia solar from scratch huo ni mundu ena tuindo twake kuigwatira mugunda uyu ndurafatara maundu maingi urafatara kuoya thimu yaku utume ndumiriri nguhi waremwo ni nguhi tuma na WhatsApp waremwo na WhatsApp hura thimu na WhatsApp iyo na waremwo ni uguo hura thimu ari guo una namba iri ukuhura ni 0725 342987 0725 342987 iyo namba ugukinyira Madam Phyllis na Madam Phyllis niwe CEO wa company ino ya Pecheta Enterprises aria ni endia a migunda kwaga uguo no unginyire ate Pecheta ndui Pecheta iri tu wingi no menya tula kwanga enterprise
Riu no menya ni mama gugete ne gusiti to property siriora asa wone ogweta yali hakuhi asa skiza tunakuanga Pecheta Properties lakini we are an enterprise. It is under Pecheta Enterprise. Yes, limit netole giuga Nakumatt Holdings. Yes. So under Nakumatt Holdings there are other companies. We are Pecheta Royal Media Services. Skiza Pecheta Enterprise Limited. Okay. Yes. I got you. Yes, kana oginyere kugerera 0116 002211 na ritwa riakwa ni Nongari 0116002211 nyandikira ndumiriri nguhi kugerera WhatsApp kana text message ino engi no uhurire thimu kana unyandikira message yaku ni ngukorwo ngigucokeria twaranirie unjire wina mbeca cigana unjire kana no njigirire ici oitie mafu ujire negera mapu nyone haria hatigaririire na cherewa utapata mwana si wako na please tugio ungiaga kunginyira kana wage gukinyira Madam Phyllis kana ninge uge nie ndirenda kugerera gwe Farothi no umunyite kugerera 0798008008 0798008008 Leu nie no ukejaririe wetie mafu urie kiurio giothe urie kana no ngurehe ungikwa we available ukite Summertide kana ringi ona kimwana giaku kana muiritu waku ni ukite Summertide no to muguthukie na haha mena enough time mena yo by the ona ni wega tuiko mathukiria mutaratara angikorwo maracerana ha Marafa Health Kitchen ri nuko magererie no tumerehe njirenge by the way uyu niguo mugunda uria mathi na bathi marenda kuigithia ni wawona no na matigo kumenya no mena kuingira haha moke mone na mahure utani na no tarami toneka mara muna ni ka theru biura district tumere ndio hii shamba mathi amesema anataka kuwekeza hapa kiaje maindi unaicheki ndio ule ugenetie gutire mundu ukite akona mugunda uyu akaga kugura in fact even the latest couple ucio John mundu to Joshua na Jane they came on a Sunday tukimarehe tukimonereria wao haria na gwiciria magigetua ni makenirio ni mbembe muno na makiuna mikohoro angetatu gwicini mathire gutherukia magatest tatia na mwaki ndio uri happy belated birthday kuri mundu gwitwo Regina David aina birthday muthenya wa iyo na tondu ni customer witu we really appreciate Regina David. By then you drive ndikite ni Regina David tondu ona uria tukoretwo tukiaraniria ni mutu ana maneno mingi kwe mundu ukaga agakuria mutu no Regina is like my sister wa muona ukona ni my sister Regina ndathi Dubai ri oimire kuria ikaraga agiuka Wall of Emirates andu areraji niwe waguthiururukirie niwe watindiria gwetereire na okaga andu areraji akinjeterea Wall of Emirates na Regina ndirauka Dubai I might be coming to Dubai either January or February kwena wanyambura ni agukwira koguo please ambiriria gubanga tuhe ndenda ka ndwara twina wanyambura toka ona business tour ona nie ni tukwaraniria Regina ni undu wa weigithia wa mugunda uyu ungikorwo handite mbero ni ngikorwo yumirite no nguneanire mwe koguo ni twaraniria ona ngikorwo handite mbembe no nguthiitheria njoke na mutu ureherwo fresh unga from your farm exactly from your farm no menye kwa jesia Regina ri no tumuhandire nginya kwa Joyce bebe ikaithatu mutu omwe tuneana gicagi uri onge tuguthe bagiti-ini kwaja Dubai Regina Farm ni wega kufanga maundu nikoguo happy belated birthday tunakupenda sana na fan witu ngio wothe ungikorwo na birthday kana ona marriage anniversary anything you are celebrating we really appreciate tugeterere mundu wothe wigwateire abishai ni egwateire kindu kia bata hau ri no imagine ugikia ciringi yaku teri-ini munoru niguo what else you people want teri-ini munoru na jirani ega we twasema na jirani wetu Zawadi jirani yo witu etagwo Furaha yani na huyu mwingine Bahati na umenya guku ria mbere gwetitwo Bahati
we gani we kwĩcia Madam Phyllis rĩ onake nĩambĩtie kũiyũkio kĩũndũ kĩa gũkũ nĩ kĩramũkua mũno tũmũgũnda ũrĩa mbere wĩtĩte Bahati before twĩtĩte Abishai na no igwe wetagwo Furaha ucio ahĩtũka aretwo Zawadi rĩu no akĩonore kũragĩthiĩ yes rĩu rĩ tigai kwaria tarĩ itherũ nĩ tũrahanda mbembe kũu guo rĩnji nauga nĩ wega ndugakorwo no ng'ano ũraigua kana ũkerorera video ũkona no njigithie no anga ndingĩigithia ndĩna ciringi 140 tu akaunti na mũraiga ciringi 150 rĩu atĩa ona ũngĩkorwo na icio na nĩ ũramenya o mweri no wone kanyamu uka inbox thĩinĩ wa namba icio twakũiga twaranĩrie tũbangane ta namba ya Madam Phyllis 0725 namba ya Madam Phyllis ũrĩa nĩwe CEO wa kambuni ĩno nĩ 0725 342 987 oro rĩngĩ 0725 342 987 waranĩrie na Madam Phyllis no hote kũgweta aigithio othe agũkũ na marĩtwa ma rĩtwa rĩa mbere peke yake rĩtwa rĩa mbere peke yake aigithia no tũmagwete no twanjĩrĩrie na Elizabeth no tũthiĩ Alice thiĩ no ũrĩa mokĩte ũrĩa maingĩrire gũkũ baithi ũrĩa wokire na mpigo wa mbere though agĩtwĩra nĩ akwamĩte kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ agĩtuĩkania werũ kĩanjagie na Martha was a very first person yes Martha then followed by Alex followed by Elizabeth followed by Faith followed by Carol followed by who? Wathigwe Faith, wathi Carol. Yes. Faith Carol followed by nwagweta kirote atagotea Frida naitwa Frida naitwa wacha nikuambie ndanda mahindi yako mi kwanza madhe amenipigia simu akaniambia hana unga mi hakuna unga nanunua ni tunatoa tunaenda tunakausha kisiagi hapo wanalipisha shilingi 10 Fulinda niachirie nipelekee madhe mbembe Fulinda unasikia na by the Fulinda ri thutha kuona uhoro uyu ri araugire sahau forget ndege ndio hiyo ninaingia haya alikuwa amesema na no ni Sedu Farm nĩ ndagĩithĩka mũno kusalimia sana yes tuge atiriri project ĩno nĩ njega mũno manje ndunagweta othe tigo guga project ĩyo nĩ njega mũno Nancy ekwo ndunagweta no gweta Joshua and Jane na Fidelis Caro yes alafu tuena Joyce alafu tuena Regina Davids yes alafu tuko na Madam wa Farodhi ako no ndo gatigo kwata maito make muno mwita wa Nyambura for now umesikia nimesema Madam wa Farodhi no anyita ndio ndacio the nima meha hothe yes na ginya Regina na muona haha very good yes na no wega tuge atiriri tungirora mabũrũri kitorie ki mabũrũri mundu gwitwo Fidelis ekore US Joyce ekore Dubai Regina ekore Dubai Joshua ekore US Frida ekore Italy this is an international project this is an international project Nancy ako Marekani Faith ako Marekani Mother ako Dubai na bado kama Morocco okay we have Alex ako Marekani Elizabeth yuko Germany is UK ko UK Alice UK kwa hivyo Dubai, Italy, UK, please US. Do this. Kabla hii title nikutolea brother. Hakikisha umeingia ndege na Wanyambura mumeenda wapi? Dubai. Hakikisha mumeingia ndege mumeenda wapi? Dubai. Atiriri. Hii ndaigua wega hii. You know we are talking of we can now say and state categorically without this is diaspora project. This is an international. Yes, diaspora project. By the way, unagikorwo we Tanzania, Tanzania ni diaspora.
ungikorwo wi Uganda Uganda ni diaspora ona ungikorwo wi Rwanda kana gicigirira-ini giki gia gitaru kia Africa ona kuo no diaspora ona hana manga ukiingira Tanzania ona South Sudan no diaspora cha muhimu ni kuwekelea deposit kujiandikishe na si kujiandikisha tu unajiandikisha na hela. Mtu wa Marrakech akoeria amekusalimia sana eko yako no menya ni anaduteira mukana arajira don't try. It has come to my attention you have been stealing. Mara una bebezi yako. You have been stealing maize from my farm. Atha ne jejetie. Kuma kiumia kihituku. Ndigete ko yuka gwa kumugudu. Andu a Ngai. No na nyumu gurite. Tutigetie ika inyanya. Kamutangicigayana. By the way mjiongezee moja. Yes. Frida aseme vava ninakunja. Kulingana na vile ninaona naweza kuwa na kakitu. Niweke nyingine moja. Weza monja. Madam Alice, no uge, hey. Add me another one. Ona Regina li. Ata Elizabeth. Wacha kila adura na Regina. How next? Regina. Na ina bebe. Ngoja. Wacha ni muangalilie. How next? Na ina bebe. Regina. Hiyo kitu inaniuma sana. Yani kwa roho ina maumivu. How next? Regina, ndetoidia muru wanyu kwa Faruthi arakwira. Nalirikana Sara. Ugweta nuna gweta. Sara ndio yuko gweta. Na bado yuko Marekani. Wewe na ndo nahe copy. Kwa hiyo watu wa Marekani tukiwaangalia vizuri 70% wako Marekani. Alafu sasa kuna Dubai na pia kuna kwa sababu lakini Dubai wameongezeka. Eneo Dubai tu inadoana. Dubai tu inadoana. Regina, Joyce, Caro and huyu mtu wa Marrakech. Those are 4 people all the way from Dubai. One Regina. Yes, no githio ne Lukasa Luxury Ride aloga Switzerland. No githio ne Sicilia kutoka Mugoiri. Amekusalimia sana. Nimesalimika. Nani anauliza shamba iko wapi? Na umesalimua na Penina Benjamin. Penina Benjamin. Yes. Mpora. Ndagithika nusu roria mugoda kuriori. Anaitwa nani huyu? Lukasa Luxury Ride. Lukasa Luxury Ride. Mugoda yo we Malindi. County ya Kilifi. Yes. Na by the kuga county ya Kilifi. Tukuga we Kilifi muno. In fact mugoda we hagwe muno na Mobada. Whatever is near Kilifi is what we call Vipingo. Yes. Mugoda mokigu horo wa Vipingo. Yes. Kwa karibu na Kilifi. Yes, ruhaha. Yes. Lucas from airport. Ginya haha mugodori. Oh, yes. Ni dakika 37 ama ni dakika 37 hadi 40 kulingana na vile utaendesha gari lako. Yes. Utachukua barabara inayoelekea upande wa Lamu. Na Grace ne muthikiririe wega. Ukifika kwenye mto wa Sabaki mita chache tu mkono wa kulia kuna barabara imeingia. Ingia na hiyo barabara. Dakika 25 utakuwa kwa hiyo barabara kwa mkono wa kulia kuna barabara imeingia. Hiyo barabara wiki jana haiko imetengenezwa lakini imetengenezwa. Magari matatu yanaweza pitana bila kuguzana ama kumenyana vyovyote ama msongamano wa magari. Dakika 10. Hapo mwanzo tulikuwa tunachukua dakika 10 lakini sasa hivi tunachukua dakika 5. Unafika kwa shamba. Shamba lenyewe ni Abishai City Gardens. Ni shamba la ekari 1,137. Very good. Kwa wakati huu tumeuza mingi. Zimebakia ekari 8 peke yake. Ekari moja ni shilingi 1,500 cash. Unanipea deposit ya 150,000. Pesa zingine nakupa muda wa miezi 3 unalipa. Ama unalipa mdogo mdogo. Unanipea shilingi 1,600. Kwanza unaniwekea deposit ya shilingi 1,500. Alafu zingine nakupa muda wa miezi 5 unilipe. Mambo ya kisongomana kwa mwezi wa 5 unanipigia simu unaniambia dada niongeze muda. Na tukuhoya matigathongomane ona kungihota ukore wariha cash. Yes. Tondu Grace iria iguku ni yakuriha na ihenya. By the way, ni mega bigwatire 2 acres, 1 acre, and by the way if you have less than 150,000 unaona pengine
pesa yenye niko nayo naweza wekelea deposit, naweza wekelea kitu kama 100 alafu 50 utuma next week. 50 naweza angalia vile nitatuma. No go negere mweke ucio. Oh yes. No go negere mweke ucio. Wabe ujigirire deposit ya shiringi 1,100. Then icio ingi 50 ujigerie kiumia giukite. Alafu ri umuthi mwicigana? Umuthi. Today is third. Umuthi tundu ni third ni kuga ni mwisho wa mweri. No na akorwo we na deposit ya 1,100. Ikia. Harika ici tigarite 8. Utire barothi ni tha ici ndarora ndamuthikiriria ndire ndamuona. In fact nijigua ni kuri barothi wa Thayo TV ndaingiro umuthi ndakora mukiendia na nie ndarora muhuko ngwendaga ika 2 na ndarora ndina 200 icio ingi no nyonire twarihwo mushara next week. Kai turegata ithue atujakata tuigirire kurire thimu utume message kugerera 07 ona nende mekirire namba guku 342987 namba ni mwandikirwo haho guo ni barothi iyo ni ukunyita Madam Phyllis nayo kana uhurire thimu 0116002211 onyite nie nugari kana waranirie na barothi kugerera 0798008008 ici shamba tu ati ukuhanda mbembe sa ni ukuhanda melon ni ukuhanda jahe ni ukuhanda ngwacĩ ni ukuhanda mboco aricio jahe uhande soya beans uhande ino igitagwo irimũ uhande nyayo na ona mihogo ri no wũigĩrĩre. Yes. Na turendia mugunda wa eka 1 ko tutirendia buroti turendia mugunda size ya eka na eka ina buroti 8. Thitima ci haha igerete haha mai magereire hau thi ma baibu. What else? Na kianda ri hena water kiria hena water plant bas mai matigiaga na nĩ tĩri-inĩ mũnoru ũngĩũka thiũrũrũka mũgũnda ũyũ wone mbembe ũrĩa hana nĩ gũkwĩra nĩ tĩri-inĩ mũnoru. Yes. Koguo we ũkũiguaga biũ nĩ ũrabatara kũgũra handũ ũngĩhanda handũ na nataka kuwa kielelezo chema tondũ ndiramenya very soon and soon hatutaenda sana kama sijaonekana huku nikifanya mambo na vijimambo kwa sababu mimi napenda kulima na kundu huku niko rani provokire muno. I was actually provoked turutuokana na ugali goko bebe ici kihandwo guku ndungionire kindu ciari kwari tiri gutiari mahuti kwari tiri ciramerire tugiukaga na cikwa ciagathwo o tugiukaga like anyway seriously hata sielewi. Koguo ri ni ndiratuikire provoked ni kuona ati urimi ni munyiginyigi wa kundu guku gugwitwo Malindi na ni wega tuge ati thiini wa coastal region kundu kuria kwi wetha njega muno ti ya guikara tu ni nginya ya kurima na tiri mwega wa kurima ni guku Malindi. Yes. I know people will dispute that tondu kuria andu ingi gikuyu kingi muno ki Lamu gwe gikuyu kingi ki Mombatha but uria ni gikuyu kienderio migunda muno. More than 100 companies are selling in Malindi. 80% of those companies ni cia gikuyu. Thie kuria Optiven na aria angi othe kambuni iria ciothe OIMG and who na aria maigirie guku maria mbere ya urithi nio maigirie Malindi maria mbere cio nitwo ni agikuyu. Yes. Agikuyu ni aria personally guku ni nyendetie makiria ma project 10 almost 15 projects nginya project ici na buroti nyingi muno gikuyu kiothe giguku. That tells you umuthi unginya wathie bengi naku Malindi ni urakora gikuyu kiandikitwo ku wathie Naivas ni urakora gikuyu mandikitwo ku undu ucio urakwira atiriri miaka iguka there will be a very serious investment shikikite guku Malindi. Ndamurire atiriri nona investment iria iranjitio gwakwo bara-ini ino. Na no wega mere ginya mukawa itagwo Premier na wa Mugikuyu. Silver Moon na wa Mugikuyu. Ni uri kuongerera kuri Baobab wa Mugikuyu gatagate kenge mingi mundu uria wendagia kiratu kiega Malindi mutumia murata wakwa witagwo Lea ena nduka inya cia iratu ci handu hamwe na okire guku gatene he muthuri murata wakwa kuria Eastern Bypass Kamakis hario tarakinya Haterazo athondekaga cabi
ena duka nene muno ya Shafi family yake uko guku Malindi in fact tunanite nake guku Malindi to nginya mutumia ikara guku Malindi ko kuria ni kwambata bataga acoka guku ai gatagati ka andu ingi arata kwa ria njui thaici me guku Malindi including Savia murata witu na family yao yothe witagwo Obadia atihinde moka acio ni wenyeji guku na by the way mutikorie niki turahana ta turamutindikiriria project ino undu tutarenda ni ante mutigirirwo na thutha na riria tukurikia kwendia mutuhurire thimu muturie ni mutigetie riu ni wega uyukie mweke uyu wigwatire eka yaku na by the eka ni wamera ina broti cia gicunji gia 50 by 100 inyanya koguo wena eka igiri wena 16 tareke no ngali tugayana mathabu maya ni wega twikagire ndo ya mathabu nigetha tumere atiriri agikorwo eka ina broti nyanya muthikiri mathabu maya agikorwo eka ina broti nyanya ari na eka turendia 500 ri divide by 8 ne kuga broti turakwenderia 62 na 500 na 500 ulisikia wapi ulisikia wapi na by the way tusoke tugio title ni freehold otire mundu gakuma na thutha akwire ihinda riaku ya goikara eka ine yo ya mugonda ni ria thira koguo umagara rona ithaburu ndakuonia na by the way daru aria mena tekiro wina eka inya by the way gatothie kwa mundu wina eka inya ai tekira matha 32 Ndio ni 2,400,000. 2,400,000. Is it 2,400,000, 2,500,000? Oh, in installment. Divided by 32. Abotige, wire. Kaneguo. Neguo. Oh, in 90, yeah, sure. 2,400,000 divided by 500. Yeah? Divided by 32. Asana titi kiria ninde kama fulire 2,400,000 haya divide by ninde kama dhamuji wega divided by 6 divided by 32 600 kodo iko ka 600 sawa iko kaki Nugalino atukite mathabu. Tufanye hii hesabu. 24, no, it is 24. Sasa ona ufati kuya riri. Ufati kuya ekeguonie ona ogeba gwika atiriri kamathabu abaike mathabu ma imwe. Niguo? It is 600 divided by 8. Niguo? So koguo ri. Koguo yake ri imwaragura na 75,000. By 3. Ndugike by 3 riu. Times 3. By 3. Tutirakira kuona toto. Eka ithatu kana inya. See already this is 1. Na uga by 3 kana by 4. Already this is 1. We need 3 more. Ndio zikuje 4. Gayo kai dogodia. Atere. Mathabu maya. You're supposed to multiply by 4. Rora mathabu maku uria maroka we. You are supposed to multiply by 4. Mathabu maya ri turamekira atiriri. Mundu ongiamua gukorwo investor. Niguo ndakwira atiriri. It's supposed to be like that. Why? Because gayania 300 by 2. So that is 150. 75. Yes. Na njira nguite koguo ri mundu wa cash ri mundu ni 62,500 niguo broti nake mundu wa installment ri broti ni 75 uria wina eka inya. Let us make that ni wega uyukie mweke wa kuigithia guku Malindi namba already nitugwikireire hau page ni hau chat ni tugwikireire utume message uturie mugunda kuri uri na kana utwire tugutumira mapu nigetha uthure no agithio ni Gladys Butter. Yes. By the way, Gladys McCormick ni gucenjia rito ndio ndacenjia rito Gladys McCormick ne ndagithika muno na by the way ni aje ujekelea manze na nijue ginya McCormick ni mwenyewe nijue ginya McCormick ni McCormick sio boy kebeste fanya mambo please ekelea kaika kamoja manze kuja inbox McCormick ni kijana unaona
Yo. Kijana barubaru. Na ulia winaga. Hiyo de. Ulia irad. Neguo. By the way, hana ageta kwa Iraki anga iradaga. Usiaga ni cousin. Most likely. Hi cousin. So Gladys Makama. Gladys, by the way, igerera yake amwe. Wazazi na makuzo hawatasubuka ni uga. No kitu ne Frida. Na Itole. Nejo Frida ulia kuga. Gakina musikia. Hiyo mchezo mtaacha. Hiyo mchezo wa kunyari. Amesema nawapenda tu bure. Be blessed our dears. Tumesalimika. Kama kuna mtu tunajua anatupenda. Unajua nyinyi tunawapenda. Lakini kama kuna mtu tunajua anatupenda. Nina Itole. Pia mse mwingine naweza sema anatupenda like for kabisa ni Regina David. Na huyu na Itole tunaambiaga hata CEO asimuguze. Huyu waachana na Itole tafadhali CEO kwa sababu unatuwatch. Ni deep state. Huyo tu kanyangia. Ni deep state. Unajua na Itole kwa nini nimesema hivyo? Kuna wakati alitupata mahali na yule rafiki yako na rafiki yangu anaitwa Mr. Maina. Kwa ofisi ya Mr. Maina akakuja na bahasha mbili. Nwanyita ginya nenyu mde kamera ine jokoka na hau wathi jokoke thina guku ni sababu riu ri agiuka na bahasha igiri cikiritwo mbeca akiuga ino ni ya Mr. Maina na no thiu negere baruthi na ihinda riega okorwo kiyukia mweke wa kwamukira title thini wa Abishai City Gardens Malindi eka ne ciringi 500 tu ukariha cash na mieri 3 kana mieri 6 ukariha 600 ukonjekera deposit ya ciringi 150 na ndakwira kungikinyaniria nduri na icio 150 we na igana na next week ni ukuona ingi ni wega wambe utuikirie icio nigetha mugunda waku ngorwo ngebook tondu otoria twaiga mugunda uyu rari wa acre 37 no itigarite ithano tu we ti ithano ni nyanya no menye ni wega kugia na witikio no guo no riu ri ona twina witikio ri igirira witikio hau sababu tuciite nyanya tuciite nyanya tondu ucio raigithiti ithatu ri tariu Gladys no guke kiundu Mark Comic kaji na witikio cio waku no fona kembe ciite nyanya ai tugicoke mwena wa muru ithe witu eka ni nyanya itigarite niko ngurire tu no nyone andu eri magure inya yani haigikio na andu eri magure inya turi by the Gladys chukua ine msezi bakie tweka mathabu mahana atiriri Gladys ungigura eke mweri ena buroti nyanya buroti imwe tukigaya mathabu macio tuturendia 500 ri turendia eka 500 ungea 500 ugae na buroti nyanya ni kuga eka urenderio 62 na 500 niguo ungikioya eka inya ri wina buroti 32 buroti unegetwo na 62 na 500 yes nuguona nite kuheo by the way ni mugunda mwega hena thitima hena mai na ni mugunda urakura irio tariria wa moyo Rainbag tondu ni ndirika wondi kwisi ndikanita ndikanenda huthire githungu by Rimo hi Rainbag wa moyo Rainbag ni mweke mwega wa kuigithia no ti ndu ingi metagwo wa moyo maingi ni matungu atungatiri kegwire agigiaka kanitha kariu we goje brother eka 37 ashirika yothe mekurora na kanitha uri okuria kianda na ndo wa wira na ndo wa wira bas wa moyo Rainbag please ebu fanya hiyo hesabu ungoja au atiriri math teacher come here mwalimu wa math lazima tuwekere ile unapata profit na ile no menya no uikale guge I want to be an investor yes hiyo eka yangu moja na gawa hua na ongezea 50,000 juu pia mimi nauza Leure ni wega ndumane ingira na no tutironekana wega reke tumwire atiriri tukurikiria hau no ni wega tuge atiriri thai ciugo turaria tutigetie eka inyanya na no cithire any time no igwe twari haha Friday kuroyo eka 6 ciari 14
cirathire 6 iroirwo igere cirehera. Yes. Thaa ici tutigitie eka 8 peke yake, no cio ni andu eri, no cio ni andu atatu, no cio ni andu ana, moe eka igere na no cio ni mundu mauge barothi reke njoe ciothe ire 8 no ngari njigire icio 8. Koguo haraka yako bahati yako. Tukurekere hu ni undu wa matha na ni undu wa nduma namba cia thimu cia hu ni ndakwatachira hau so you can talk to us ona thaa ici tuima haha please twaririe tucire tugucokeria gakwira ni bene kambuni ino etagwo Pecheta Properties ni endia migunda makoragwo makiendia migunda kundu gutiganite kwa ihinda riri uri mugunda uria turendia ni guku Abishai City Gardens Malindi atwari kia project ino ri tutakwambia alright tutapatana next. God bless you so much. Waigirira ciringi yaku teri-ini monoru ti mahiga iguru tingo mongo-ini bye bye. Thank you.